Kwanjĩrĩrio kwa University ya Nyandarua ĩronekaga tarĩ o kĩroto kana ciĩranĩro itakinyanagĩra, ona gũtuĩka rĩu mĩhang'o ya kwanjĩrĩrio kwa university ĩno nĩ ũkinyanĩire. Wandĩkithia wa arutwo erũ rĩu nĩ wanjĩrĩirie gũkũ mĩhang'o ĩhana ota ya gaturu hĩndĩ ya mahanda, arutwo magĩkinya maumagarĩtio nĩ aciari ao kwanjĩrĩria mũtũrĩre wao wa mathomo ma igũrũ. Kenjuge cukuru ĩno ndamĩonire ũguo tu ngina ngĩihũria itekũmenya kana nĩ ngoka, no ndĩrakenera Ngai to mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ gũkũ na nĩ ndĩrona nĩ cukuru mwega na ndĩrona gũkũ nĩ tũgũthoma wega. Tukenete mũno tũgũkora atĩ nĩthuĩ tũgũkorwo tũrĩ arutwo tũgũkorwo tũkĩrehe arutwo a mbere kũ itũra rĩrĩ, ũguo nĩ tũrahope atĩ ciana ici nĩ igakorwo na history thĩinĩ wa Nyandarua County. Kuri 1st of September ni muthenya historic in the county of Nyandarua to receive the first batch of students in Nyandarua University College. Arutwo ni mokite na njĩra nene magoka na aciari ao na nĩ marakenerera maingira gũkũ ũguo mona ũrĩa campus ĩhana. Mĩhang'o ĩno ĩtabanirio mwena wa Olojororoko ATC kũrĩa thirikari nene na ya kaunti ya Nyandarua inyitanĩire kũharĩrĩria kũrĩa arutwo marĩthomagĩra gwa gũkoma gatagatĩ ka maũndũ mangĩ, gũkũ ũrũgamĩrĩri wa university ĩno ũkiuga nĩ wĩharĩirie kũigana gũthomithia kothi ithano iria arutwo mabangĩirwo. The university is a training ground for high-level manpower, job seekers and job creators. So Nyandarua is lucky in the sense that we now have a university that you train students on how to create jobs. Tuna facilities cia kuigana cia county goko ATC. Tuna lecture halls ya kuigana, tuna dining hall, tuna auditorium space, tuna horo administration na maofici mothe twina mwĩhoko na nĩtũĩ atĩ thoko ya indo iria tũrĩmaga nĩ kũgacĩra na ũkũri no ũthi na mbere ũrĩa umanaga na maendeleo ma university. Nĩtũĩ atĩ gũkũ it will never be the same again, nĩ gũgũtuĩka gwa gũkũra. Ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo na ũteti wa gũthima tawa ũyũ, thirikari ya Nyandarua yugĩte rĩu ũyũ nĩ ũndũ mũhĩtũke nĩ mahinda, amu kĩondo nĩ kĩambe na rĩu nĩ mĩrũgamo ĩrarĩrwo. Ngiriboti Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.